Matukũ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na icanjama cia mĩciĩ gũkanĩrĩra na makĩria mũthuri na mũtumia wake. Kũngĩ atumia nĩ monekanĩte makĩhũra athuri ona mbere ya ciana, ũndũ ũrĩa ũmeneirio nĩ ndundu ya athuri na njĩra nene, makĩũria rũrĩrĩ gũcokia mĩtugo na ũndũire harĩa wagĩrĩire. Twaria ma twa mĩtũrĩre tũrarĩria mbara cia mũciĩ, FGM, rũko rũu runthe itukwariria no ntu rwi ndene yetu na itue tukathiria no ntu tukarega tukarega ku hone up we have a problem. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ũrĩa ũkũnyitĩte ũgeni athuri a ndundu ya Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga augĩte mũtugo wa athuri na atumia gũikania moko na kũgerana ngero nĩ mũtugo wongererekete na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũũkũmithia ũthire kaimana. Na no ũcio tũtingiuga nĩ culture itũ na tũtingĩenda ĩtuĩke culture ya itũ atĩ andũ mamenyage atĩ wathiĩ mwena ũyũ atumia nĩ mahũragwo kana athuri nĩ mahũraga atumia kana atumia nĩ mahũraga athuri. Waigũrũ no agathĩrĩirie icera rĩa ndundu ya athuri aya akiuga gũka hamwe nĩ njĩra ya kũgayana ũgĩ na oho kũrĩmĩra na kũhũrana na ũndũire mũhetũke nĩ mahinda. More than anything else na nĩ tũrenda twarĩkia haha tũthiĩ na mbere maume mete ona arĩa kuma na kũrĩa North Eastern, Coastarian, mete nginya arĩa a Gĩthii nĩguo tũkorwo na exchange gũtigakoragwo atĩ waigua kwĩna elders maroka kuma kũndũ andũ mageciria no gĩsiasa. Role ya council of elders more than anything nĩ ũhoro wa ũndũire. Kwoou secretary akenda muno muno baria bakuhusika na mantu ja gucicia thirikari inenkeri mbecha anenkerwe mbecha nikenda ombe okinyera akuru ba Kirinyaga, ba Tharaka Nithi, ba Nyangindi Iriri. Na tukorwo tukiaria twina agenda citu iria tungi present on the table ta andu a region ino Mount Kenya nigetha thirikari ĩkĩgaywo na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenyaga atĩ we are also shareholders. Athuri a ndundu ici kuma kaunti-inĩ ithatũ maugĩte ũndũire nĩguo ũmarehete hamwe na muoroto wa kũũrĩmĩra o ũndũ ũmwe na kuonereria arĩa matoĩ gacĩra nĩguo matikore.